Thutha wa kunyitikana na mahitia ma ũragani mwaka wa 2000, Francis MURUATETU na Wilson Thiribo matuĩrĩirwo kũragwo rĩrĩ iherithia rĩa ũragani rĩrĩa rĩtarĩirio nĩ gĩcunjĩ kĩa 204 kĩa watho. No thutha wa gũikara njera mĩaka 14, erĩ aya nĩ macokirie ciira riko igoti-inĩ itũgĩru, na itua rĩa igoti rĩrĩ rĩacenjirie matua mangĩ maria mahĩtũkĩtio na maria marũmĩrĩire megiĩ iherithia rĩa kũragwo. Tondũ gatiba itũ yugaga article 26 mũndũ wothe ena right ya gũtũra, no muoyo wake no ũkorwo ũkĩinterview naguo kũringana na provisions ya gatiba ĩno kana watho ũngĩ mwandĩke. Koguo rĩu magacoka harĩa watho-inĩ ũrĩa wa 204. Kĩrĩa kĩarĩ in question thĩinĩ wa ciira wa MURUATETU ti atĩ death penalty nĩ unconstitutional, aca nĩ atĩ kifungo kĩa lazima kana sentence ya lazima ya kunyongwo is it constitutional. Igoti itũgĩru rĩakinyanĩirie atĩ kuga no nginya mũndũ wanyitwo na ihĩtia rĩa ũragani oragwo nĩ mũgarũ wa watho ũrĩa ũkoragwo ũhete mũndũ wĩyathi wa gũtũra, na makĩria ma ũguo nĩ kwaimaga acirithania wĩyathi wa gũtua ciira kũringana na itũmi iria irigicĩirie ciira ũrĩa mũcirithania aratongoria. Atĩ nũone nĩ woraganire, no acoke ona nĩ woraganire rĩ, arore woraganire na njĩra hana atĩa. Na koguo rĩ, we ndũrabatara gũtuĩrwo kĩnyonga, no tũgũtuĩre ũndũ ũngĩ. No jaji moko make magakorwo nĩ mekĩte atĩa, nĩ mohetwo. Nĩ waimwo chance ya kũreview sentence ĩyo, kũreview sentence ĩyo kana gĩtuĩro kĩu thĩinĩ wa igoti ũgĩcokia cina riko, tondũ no mandatory. Ona waturwo nĩ high court kĩnyonga na coke wa appeal court of appeal na watho rauga nĩ mandatory, sentence ĩyo ndĩgacenjia. The MURUATETU case, although misunderstood and misapplied by courts in Kenya, has won the pride of place all over the world. No itua rĩrĩ rĩa igoti itũgĩru rĩrehete mũtukanio wa meciria rũhonge-inĩ rwa igoti, kuona rĩtaũrĩtwo na njĩra ngũrani nĩ acirithania matiganĩte nĩ ũndũ wa mĩanya ĩrĩa yatigirwo ĩtathingĩtwo na ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthingwo nĩ ũnyitanĩri wa mũnene wa watho na mbunge. Paragraph 48 of that decision, the court says that you cannot take away discretionary powers of a court in sentencing by an act of parliament. That is not the role of the legislature. Rĩrĩa attorney general atũmĩirwo nĩ agĩthondekire task force na gĩgĩthondeka recommendation ciayo kana ĩkĩheana woni wayo, na niho ma-recomendaga ũhoro wa first degree murder, second degree murder, manslaughter, maũndũ ta macio ũguo. The parity of reasoning cannot be the same for sexual offenses. Parliament or National Assembly, in my view, is perfectly entitled to say, because of the prevalence of this offense, will give a minimum sentence. Ũritũ wa ciira wa ũragani na iherithia rĩaguo nĩguo ũtũmĩte arĩa marethaga gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene mahũngwo woni wao na mwerekera ũrĩa mangĩheana mangĩtũngwo nĩ ciira wa gĩkĩro ta gĩkĩ. Nĩ mendaga kũmenya candidate ya maroka rĩ, understanding yao ya watho rĩ, especially maũndũ marĩa makoniĩ kana marĩa maritũ mũno ta death penalty rĩ, candidate acio nĩ maramamenya. So what I'll do, if you allow me to be the Chief Justice, because the Supreme Court did not finish its work. It gave an interdict. Have a mention and hear what the Honorable the AG has to say. In the event that you honor me with this position, I'll immediately get to MURUATETU, see how the judges who could hear it or to come to terms with how we now do not allow it to be a way of people running away from what are otherwise valid sentences. Aingĩ arĩa maracokagia kĩũria gĩkĩ hamwe nao wakiri Fred Gatia ũrĩa warũgamĩrĩire MURUATETU ciira-inĩ ũyũ maiguithanĩirie ona gũtuĩka itua rĩa igoti itũgĩru no rĩkorwo rĩarĩ rĩa wendi mwega rĩahota gũkorwo rĩekĩrire igaca mũtaratara-inĩ wa gũkinyĩra watho rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũtangĩkĩrwo na ihenya. Na majaji nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria rĩu gũkĩgĩa na liu ĩyo ya gũtua macira na njĩra hũthahũthũ, no marĩa mangĩ matuĩtwo na njĩra nditũ mũno oro ũrĩa Sexual Offences Act ya 2006 yugĩte, maingĩ mamo makĩambĩrĩria gũcokio resentencing. Koguo hau ĩkĩambĩrĩria kũ-present gĩthĩna kĩngĩ kĩnene kĩa judiciary kĩrĩa matonete. I can't blame the Supreme Court. Had we held our hands, had we waited for the framework, perhaps this confusion would not have been there.
na kũgaya na kĩndũ kĩngĩ kiumĩrĩte kĩerũ gĩtagwo na gĩthũngũ kana kĩwatho forum shopping. Tondũ rĩrĩa andũ mareka resentencing nĩ ũrarora ũkarora igoti rĩrĩa rĩngĩ kũhe maumĩrĩra marĩa ũkwenda. Koguo ũkaga gũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa fulani ũgetha rĩngĩ ũkamenya jaji mũna nĩ akoragwo arĩ mũru mũno mũgathiĩ igoti rĩrĩa mũrecira jaji ndarĩ na thĩna mũno. Ũkinyanĩru wa itua rĩa igoti itũgĩru kũrehe ũtheri macira-inĩ ngũrani marĩa mahanaine na wa mũrũatetũ. Ataaramu a watho maugĩte ũkaiguo rĩrĩa honge iria ithondekaga watho ikanyitanĩra gũthinga menya ĩrĩa ĩgakinya mũthia kĩriga kĩrĩa acirithania matũngagwo nĩkĩo. Rĩu thaa ici nĩguo tũrona mũikanĩrio ũcio wa igoti inene, tondũ rĩu nĩũrona andũ angĩ makĩblame Supreme Court, makauga Supreme Court mwĩcirĩrio ũcio wanyu warĩ radical mũno na mwĩcirĩrio ũcio wanyu nĩguo ũrehete gĩthigithanio gĩkĩ gĩothe. No ũhoro wa ma nĩ atĩ igoti inene rĩtigũkorwo rĩgĩciria, rĩtigũkorwo rĩgĩtaũra cira. But I do know as a fact that what Supreme Court would have wanted to do was not done because the other players in that who are defined by name failed to do that which they were supposed to do. Itua rĩa igoti itũgĩru rĩgiĩ cira wa mũrũatetũ nĩ ikinya rĩmwe mbere ndereti-inĩ ya itua rĩa kũraga arĩa manyitikana na mahĩtia ma kũragana, rĩrĩa ikundi cia kũrũĩra ihoto cia andũ cikoretwo cikĩregana narĩo na cikenda rĩrutwo watho-inĩ wa iherithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.